Woni nĩ mũgayũkanu gatagatĩ-inĩ ka aikari a matura ma Ildamat na Idalalekutuk kaunti-inĩ ya Kajiado igũrũ rĩa tabarĩra ya kĩara kĩa maĩ ma gĩko. Hapa Kajiado tunalia njaa ya maji. Serikali yetu badala ya kutuletea sisi maji ni sewage ndio anakuja kutuletea. Hapa ndio watu wote wa ng'ambo ile wa ng'ambo hii ndio tunakuja kutegemea maji ya kunywa kwa mitungi na hata wanyama wetu. Toka Ngonga Taronga Kitengela Isenya mpaka hapa. Hiyo ni madharau. Na hatutaki. Tabarĩra ĩno ya bengi ya thĩ na thirikari ya Kajiado iratanya kũnganagia maĩ mothe ma gĩko marĩa maroima kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ amwe mone ta mareheirwo mĩrimũ mũromo-inĩ kwao. Sasa hiyo sewage ikikuja hatutapata ya kukunywa, hatutapata ya ng'ombe, maana itakuwa mbaya. Tunaomba tukiwa mama, ninaomba serikali, kwa nini mnatutupa? Aikari aya no maroiga atĩ kwahotekeka njũĩ cia matũra mao cithũkangio. Marahoya thirikari ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩao na ĩcarie njĩra ingĩ kana kũndũ kũngĩ kwa gũte maĩ ma gĩko. Naambia tu wananchi wangu, hii ni mradi ya serikali na unajua hakuna mahali serikali inaweza kudhuru wananchi wake, kwa sababu itakuwa gharama kikwao, sababu ndio wanatengeneza mahospitali, ndio wanakuwa na wanalipa madaktari. Kwa hivyo si ati wanataka kuletea watu ugonjwa ndio watu wakuje kutibu. Kwa hivyo hiyo serikali haiwezi kuleta kitu inadhuru wananchi wake. Wakubali tu mradi iendelee, ndio tusikuje kuwa kama Nairobi River, kwa sababu hiyo Kajiado River inaweza kuwa ile Nairobi River ambayo inashindikana, uchafu yote inafunguliwa, area yote inakuwa inanuka. Mũcemanio-inĩ wa kũngania mawoni ma mũingĩ, ũtongoria wa kaunti ĩno ũroria mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru tabarĩra ĩno na kĩĩranĩro gĩa atĩ tabarĩirwo wega na thirikari ĩna ũmĩrĩru atĩ ndĩngĩthũkĩra aikari a matũra maya na njĩra o yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.